Muthia igongona ria mathiko ma kuhurukia Matigari ma Joseph Njuguna, mundurume uria watharikiirwo na kuuragwo ni hiti gicagi-ini gia Komo, mwena wa Thika, kaunti-ini ya Kiambu, niriratafanirio muthi wa ira. Na wibange wega. Matigari ma mwiri wa Njuguna maria no mahindi tu marakoretwo maigitwo muciini kwao ituura-ini ria Komo kwa miaka na riu family yake igicokwo ni thayo thutha wa kuheo rutha rwa kumathika. Muthenya wa umuthi ni ndaigua ndakena muno tondu o uria baba anjirire ndige ni ndathika Njuguna. Muthenya ucio no wakinya na ni twathika Njuguna na ni twaigua twakena muno. Matuko manini thutha wa Njuguna gutharikirwo na kuuragwo ni hiti mwaka-ini wa 2017, andu a family yake ni mahotire kungania baru mara mahindi njuire undu umwe na nguo ciake. Matigari maria marakoretwo maigitwo ithanduku-ini rimwe kwao mucii thutha wa thirikari gwikururia mihang'o-ini ya gutafanio uthuthuria wa miri niguo kumukurana. Murigo urari muritu muno uturite ngoro-ini citu undu twakomaga hindi ciothe tukiuragia muthenya uyu gakinya ri. Makiaria igongona-ini riria rirekinyitio ni atongoria matiganite mwena uyu hamwe na maabitha ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS. Family ya Njuguna ni yuritie ruhonge rwa KWS rwambiririe mihang'o ya kumariha hathara ino, guku atongoria makiuria thirikari ihanyukie mihang'o ino. Thutha wa kwamba kuona death certificate ni tugucoka tuthie na mbere kuria gwa KWS na nigetha tuhote gukinyira kihoto gitu nginya riria turigikinyira. KWS ni uyu ni mwaka mugima wathira ni wega kihoto ya family ino kiroro ota cia ciana iria ingi. Maya mahanikite o riri andu angi eri matharikiirwo na kuuragwo ni hiti mweri umwe muhituku matura-ini ma Muthara na Kang'oki mwena wa Thika na Juja kaunti-ini ya Kiambu. Ruhonge rwa KWS rukiurio rwike mituki kweheria nyamu ici hakuhi na micii ya andu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'a.